mwanya kuri we mwiroreri wa Nili Digital Movies TV hamwe na Chimamoto Media ni wa muthi ni twagiuka na turego ko mwena wa Githurai 45 rere gukire na igongona inene muno riri haririirio muthenya wa rucio ria Dama Mobile Spares kuria gaikoro akihigura branch ya Githurai na nitwekinyete guko niguo tukoro tukiona tukana tugikumenyithia maria maragethie na mbere na kwa hinda riri ni hindi gukire na mehariria na twagicemania na Liz mwenyewe na niwe the PA wa Mugathe na tukorwo tukiraria nake atumenyithie maige makiria ma muthenya wa rucio tugite kuraya nyambe nyite mai burura wakwa ogeni akorwo agitugeithia karibu. Wow, thank you muno Nelly na mwiroreri witu tweguku mwena wa Githurai na ti undu ungi ni undu wa branch nene irekire kuhingurwo muthenya wa rucio ya Dama Mobile Spares na tugatirika muno gukorwo twina Liz niwe PA wa Mugathe turenda twaranirie nake tumenye mehariririe tondu ni mambiriirie mibango ya rucio ihana atia. Liz amo tugeithie. Mwiroreri wakwa haria hothe uratirorera ndithagwo Liz Wangui na ngoragwo kambuni-ini ya Dama Mobile Spares ngoragwo ndi ta PA wa Mugathe kana wa Madam Boss na nitukenete muno ni gukorwo mwena wa Githurai muthenya wa umuthi tukite guku twina mehaririria manene muno ni njui mwerekeri witu ni eguturwo nona ni marona thutha wira uria urathi na mbere ni hindi turamba hema na ni tura expect ageni aingi muno ni tura expect entrepreneurs aingi muno ni tura expect clergy aingi muno aria magagiuka ni undu wa guku grace the event so mehariria no marathi na mbere na riu tukiri haha twiharirie na gakiarika ndothe haria hothe mwiroreri wothe haria angikorwo akinjirorera ngamwira karibu muno muthenya wa rucio na twina offers mama kuria twahingura ni tukamera tutiko preempt ega tuikare uguo metereire offer iria twina cio. Yes. Oh wow. Liz agukorwo we hakuhi muno na mundu gutwo Dama Mobile Spares ino ti event ya mbere ana hold nene ni tukangaga event ciake niki hihi uthomete na mundu gutwo Dama muno thaici she's pregnant na bado ningi arenda kuhingura kana ka biashara twetereire kaka kai wa mbere urengiuga no ingihota gutariria uhoro wa Dama tumwitaga Mugathe. She's a very aggressive woman and she's a go-getter na ndoi kuhotwo ni taki na we akoragwo focused ever na ona ihuhukanio iriku ciuke citimuinainagia because she's ever focused so undu uria thomete nake ni mundu wendete muno uthii wa na mbere na ni endete muno nginya kunyitirira mbeu njithi taru ngirora kambuni-ini ni mbeu njithi iyuire kou tondu ni aroraga rucio rwao and ni thomete maingi muno kuma kuri we tondu ni endaga muno kunyita andu guoko na ni akenaga muno riria mundu wothe arerutaniria wira-ini wake. Yes. Dama Mobile Spares as a brand is rapidly growing. Yes. Ni tunete muhingurite branch ganona mieri after mieri na muthenya wa umuthi mukire guko mwena wa Githurai. Hi niki gutuma inyuĩ mukorwo mugiciria kuiga branch guko mwena wa Githurai? Gitumi kia tuige branch mwena wa guku Githurai ni tukoretwo na customer aingi muno na tukona aingi ao ni maranoga guka mwena wa Nairobi twina branch Ruiru angi magatwira tondu ni tukionaga messages ciao platform-ini citu messages twina thimu nyingi muno matwandikagira message tugakiona ni wega tukihunie customer citu ciria ci mwena wa Githurai nikä tukite guku mwena wa Githurai na to guku turatarget gukorwo na branch o handu hothe haruma. Yes. Wow. Yes. Je kiuri giki ngukiga atia no hindi ria Mugathe aria augaga we haria hingura wira ni harutaga andu a wira andu a haria Githurai maruta guku reke njuge andu a Githurai tumarutite guku Githurai onako ti othe but 3/4 ya andu aria me mwena wa Githurai tumarutite guku Githurai. Yes. Okay, we see Madam is expectant. Maybe will she be in the event? So adoige makoreto magitanya hihi any day from now. Kama gani no gaikoro gagikinya.
nĩ meterere o ũguo gakinya no makamenya. Yes, nĩ makamenya. Wow. Yes. Hihi muthenya wa rũciũ Liz rĩ, hihi turatanya ageni mahana atĩa hihi? Ageni arĩa tũratanya mũthenya wa rũciũ o ta ũrĩa mũkoretwo mũkĩona twĩna makambuni maingĩ mũno matũnyitĩrĩire, kambuni nyingĩ mũno over 50 companies, that is arĩa matũsponsorĩte, entrepreneurs, twĩna ageni a mĩthemba yothe na twĩna aini aingĩ mũno arĩa mũrona poster-inĩ na arĩa matarĩ poster-inĩ nĩ aingĩ mũno. Nĩ tũra expect ageni a mĩthemba yothe, koguo ageni ho nĩ mama. Yes. Wow. Natuona Triza mamake Muraya is now a brand ambassador of Dama Mobile Spares. Natuona ikita advert njega muno makiria. Hihi you to Mama Muraya, what can you say about her, seeing that now you're now working with her and also about her growth? Personally na as a company nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa mamake Muraya Triza, tugakorwo nake mũthenya wa rũciũ, and she's a brand and she's an influencer, na gũkorwo nake rĩ, it is a plus to us because eta brand mũndũ influencer na akorwo brand nĩ agucagia andũ aingĩ mũno, koguo nĩ tũrona referral nyingĩ mũno kũhĩtũkĩra we. Mũndũ ũkona mũndũ akũhũrĩra thimũ kana kwandĩkĩra message agakwĩra nilirifaiwa hapa na niliona mamake Muraya, so she's a brand and nĩ tũkenete mũno. Me as a woman nĩ kenete mũno gũkĩona mũtumia mwenzako agĩthiĩ na mbere na ũthii wa na mbere, na o ta ũrĩa andũ othe marakĩmenya mitandao-inĩ ena nduka arahingũra, koguo wona growth ya mũndũ ta ũcio no ũgacokeria Ngai ngatho na ũgakĩhoya Ngai athiĩ na mbere. Yes. Despite ya aini gũkorwo makĩhumba riri igongona rĩa mũthenya wa rũciũ, are we expecting some comedians? Yeah. Kwĩna aini, kwĩna comedians, twĩna Kufai, twĩna Bote, twĩna Dada Sara, twĩna Wakairũ, twĩna Gĩthua man yaoka gũcinũra ngĩa, na twĩna Kinyanya, so twĩna comedians kadhaa na twĩna Commander. Yes. Wow. Kwĩna incident ya happenire whereby Dama Mobile Spares mwakorirwo mũgĩtuga mwanake ũmwe na wĩra no gũgĩcoka gũgĩthiĩ ũguo. Hihi ũndũ ũcio inyuĩ ta brand, how did it affect you? Okay, reke njuge mũndũ wothe wĩna wĩra rĩ, kana mũndũ wothe wĩigĩte wĩra, ona tuge ona gwaku nyũmba ũkoragwo na padashuka, gũtiaga maũndũ ta macio, icio no part ya mũtũrĩre, it's part of life. No mathĩna na matiagaga, na ndũgũkĩaga gũthiĩ na mbere na ndũgũkĩaga gũkĩandĩkana arĩ tondũ kwĩna mũndũ wekire ũndũ fulani, koguo no nginya ũthiĩ na mbere despite what, na no nginya ũrĩetha mũndũ a replace hau. So kau nĩ kaũndũ kanini mũno na gatingĩtũma twage gũthiĩ na mbere, no gũka brush it off na gũthiĩ na mbere. Yes. Wow. Tukĩrĩkĩrĩria Liz rĩ, ndĩrenda tũtarĩrie event mũbangĩte kwambĩrĩria thaa cigana, na oho andũ mũtungatĩri kĩrĩa ya rũciũ, mũbango wa rũciũ wothe? Reke njuge mũbango wa rũciũ tũkambĩrĩria tene mũno tondũ o ta ũrĩa mũkoretwo mũkĩona twĩna Kameme FM mũthenya wa rũciũ, tũgakorwo na Canjamũka, tũcoke tũkambĩrĩria Canjamũka na wa Kĩrumba na Gathemba, tũcoke tũthiĩ kwĩgangara na Ngoni wa Thũita mena mũndũ gwĩtwo Gathaia, tũthiĩte ũguo, so tũkambĩrĩria kĩroko tene, koguo andũ magakinya tene tondũ Wakĩrumba kiuga nĩ kuoerera rĩ, tũgakorwo already tũrĩkĩtie maũndũ mamwe marĩa tũbangĩte. Yes. Maybe tukĩrĩkĩrĩria no ũkorwo ũkĩmahe directions na ũkorwo nĩ tũgũkorwo tũkĩmehe. No ũkĩrĩkĩrĩria rĩ, no tũndĩwĩre ta kiugo kĩmwe kĩa congratulations kuma kũrĩ we ta PA wake. Okay, direction ya gũka haha event ĩrĩ, ĩno nĩ ĩigĩte mũndũ ũgũka na Thika Road aumĩte, gũtirĩ mũndũ toĩ Gĩthũrai, akinya Gĩthũrai rĩ no gũikũrũka egũikũrũka na njĩra ĩyo ikũrũkĩte tũrathiĩ ya Mwĩhoko Road tũrathiĩ Progressive, aikũrũka harĩa Kĩandarĩ ona agetwo nĩ hama, agetwo nĩ sound, tũrĩ hau reri-inĩ hakuhĩ na petrol station ya Shell, koguo hau niho tugakorwo. Ningĩ agĩikũrũka ũguo rĩ, roundabout-inĩ ndakarigwo tondũ roundabout-inĩ agĩikũrũka ona wa left niho akamba one nduka itũ, acoke aikũrũke aigue speaker one hema nĩ hau,
Yes, na tugikirikiriria na no nyende kwira my boss, Madam Boss, congratulations. Keep winning. I'm happy for you. And otoria koretwo gitanya kuhingura kambuni ingi Ngai arokuhotithia tondu Ngai niwe utuhotithagia. So I'm happy for you mama and God bless you so much. Keep going, keep winning. Thank you. Your boss showed up very well for your event. Maybe how did you feel kuona ati uria ukwandikite ni arakunyitirira na njira nene despite gathabari karia arakorwo agikinyukia thaa ici? I didn't take it for granted tondu wa mbere Madam Boss ni mundu koragwo na ngoro njega muno. Ni mundu unyitagirira andu na njira nene muno. So woka event ini yakwa ri na kunyitirira uria anyitirire na njira nene muno ri, I didn't take it for granted. Actually si kawaida tondu to nginya ngiokire na to nginya ngianyitirire turona we ti mwini no tondu undu ucio koragwo thiini wake ri na ni ahotete kunyitirira andu aingi muno ri aikiona ndekundekia. Yes. All right. Thank you so much. Ni ndo ukorwo ugituhe kanya ga kwaraniria nawe. And we wish you all the best tomorrow. And God bless you. Amen. Yes, muriri witu tokorwo tugikiria hau ni tukwaranagiria na Liz Wangui uria niwe PA wa Mugathe. Ni wa rucio ni mwakinyitwo ugeni na njira ya mwanya igongona-ini ria Dama Mobile Spares akihingura branch ya Githurai. Na tukumenyithia ati wakinya Githurai stage woe barabara ya guikuruka na Mwihoko, on your left ni ukuona duka ya Dama Mobile Spares. Uguikuruka hau hanini hau reli-ini opposite kana mwena wa petrol station ya Shell, hau niho igongona ria muthenya wa rucio rigakorwo rigithie na mbere. Na igongona riri rihumbitwo riri ni aini presenters ta Baby Top, aini ta Triza Mamake Muraya, comedians ta Bote Kenyanya, Githua Man, all of those maikorwo magiuka guku na ithwe tutigagitigwo na thutha gutigirira ati we uri mucie ni wakorwo ugikinyirwo ni maria marakorwo magithie na mbere muthenya wa rucio. Na kuri Dama Mobile Spares, we wish you all the best and congratulations. Nitagwo ni digital na atumana mundu gwitwo Chuma Moto Media hamwe na nie Mombizo TV na tugira Dama Mobile Spares. All the best mama. Ni mundu nyitagirira I think everybody. Ono ngigira guku online mwiroreri witu aini amugithi ni mareka advertisement, aini a gospel comedians and everybody ani arakungwira mundu gwitwo Dama Mobile Spares gukorwo akihingura dukeno ya Githurai na nitakumicokia ringi tondu yanakorwo ho ni customer ciao ciramagire muno nedi na nitwakorwo tugitaririo ni mundu gwitwo Liz na tutikwaria muno nitucemanie muthenya wa rucio haha Githurai tukihingura duka njeru ya Dama Mobile Spares. Guku ni kwa Mombizo TV, nigetwo Mombi Washia na ni njitagwo ni digital. Until next time, bye bye.